Tho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũtumia wa mũini Muigai wa Njoroge, Njeri wa Muigai, nĩ akorwo agĩtũmĩra kĩroko gĩake gũikia mĩario, akorwo akĩroria kũrĩ atimia, na nĩ ngũkorwo ngĩkwerethera mĩario yakorwo ĩgĩikio nĩ Njeri wa Muigai, mĩario ĩronekana kũmũrakaria mũno, na nĩ mĩario akorwo agĩkũmithia na njĩra nene, na nĩ akorwo agĩtũmĩra ciugo nditũ mũno gũkorwo agĩkũmithia maũndũ macio kana mũtugo fulani. Ciugo cia Njeri Muigai ciaumana na atumia arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũini ũgwĩtwo Wahu. Wahu is the wife to musician Nameless, na arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra makĩmwĩra atĩ nĩ anorete mũno na atĩ nĩ ongereire a lot of weight. Njeri wa Muigai nĩ onekana kũrakario nĩ atumia a mũthemba ũyũ arĩa mena mũtugo wa kuorota fellow women, makĩria women that have given birth, makĩmera atĩ nĩ maranora mũno kana nĩ mongereire a lot of weight. Njeri ũrĩa ũkũrakarĩte na ũrĩa wakorwo ũgĩkũmithia mĩario ya atumia ta acio nĩ akorwo akĩyuga atĩ mwaka wa 2022 kana mwaka wa 2020 arĩ na kiro 90 na ekĩraga nguo size 34. Akauga, "Come and see the true meaning of baby fat. Hapa ni year 2020, nilikuwa navaa nguo size 54 and weighing 92 kgs. You don't body shame your fellow women because of bringing a blessing into the world." Na akorwo agĩkĩra mbica ĩno ena mũtumia mwenzake makĩonania that baby fat, na akorwo akiuga ati, "Wamama wenzangu, mliambia Wahu nini? Haki atimia." Koguo nĩ akorwo agĩkũmithia mĩario ĩyo, na Wahu is not the first women gwĩkora moko-inĩ ma these bullies gũkũ gwa social media. Mũtumia wa MC Jimmy Kajim, wa Mbui wa Jimmy, onake nĩ ekorete maita maingĩ moko-inĩ ma these bullies thutha wake gũkorwo akĩgĩa mwana. She added a lot of weight na andũ magĩkorwo makĩmwĩra left, right and center akorwo akĩingĩra gym, akorwo akĩ reduce, atĩ nĩ ahana ũru, nĩ anora mũno. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.